Makiri ma family iria cikaraga mwena wa Tana Delta mathiĩte na mbere gũtigwo matarĩ na ũikaro kumana na mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gũthandana na gũcũngĩrĩria mĩiyũro ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ ũgwati mũnene kũrĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ. Gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune bũrũri-inĩ nĩ kĩmwe kĩa ikundi iria ikoretwo mũhari wa mbere kũheana ũteithio na kũhonokia arĩa mahobanĩirio nĩ mũiyũro ũyũ, gĩkiuga nĩ yambĩrĩirie kũmatoria hinya kumana na ũritũ wayo na mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũthandana. Hizi ni changamoto ambazo hatukutarajia tutazipata, lakini katika kazi ya kuokoa huwa mara nyingi inakuwa na changamoto zake. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumelikubali na tutazidi kusaidiana. Kwa hiyo tunawaomba wale ambao wako katika sehemu za mbali wanaona ile shida ambayo tunaipata, tuwaomba haraka iwezekanavyo, kama inawezekana ukiambiwa sasa hivi maji yamezidi uondoke, kwa sababu hata sisi tunapitia changamoto nyingi kuweza kuwafikia jamii. Gĩko gĩa kiumia-inĩ gĩkĩ kũrĩa ambunge, MCAs na andũ angĩ 15 mahobanĩirio nĩ mũiyũro ũyũ magĩthiĩ kũheana ũteithio wa irio marĩ boti-inĩ yao, ũndũ ũmwe na ciĩko cia maabitha rũhonge rwa mũtharaba mũtune arĩa merĩga kũgũra marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhonokania nĩ imwe cia iria igwetetwo ta gũkorwo irĩ kĩonereria kĩa moritũ marĩa mathiĩte na mbere kũgũmĩra mĩhang'o ĩno ya ũhonokania mwena ũyũ. Pia tumeweza kupotea tena hata sisi, lakini uzuri ni kwamba tuko na wenyeji wa hapa na ndio wanaotuonyesha njia. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba baada ya kama dakika 10 tutaweza kuokoa pia wale wenzetu ambao ni volunteers wa Red Cross, na Mungu akipenda tunaweza kuokoa nao waweze kwenda kujumuika na familia yao. Hapa maji imetapakaa, maji ya kutoka juu wa huku mtoni, huwezi elewa mto ni wapi, mahali maji ya nje ni wapi. Sasa huwa unatembea tu. Inatakikana yule mtu ambaye amejua kabisa na unajua hii miti ni miti ya mto Tana, kama mkuyu hivi, ndio unaangalia kumbe hii miti ni kando ya mto, ni kando ya mto. Kama hujui, kama dereva ambaye ni kigeni hawezi akajua. Ukiangalia unaweza dhania pengine hakuna watu, lakini watu bado wako pande hiyo. Kuna sehemu ambayo iko juu ambapo watu wamehamia. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ mwena wa gĩcũa-inĩ Hassan Musa nĩ atũgĩrĩtie ũnyitanĩri ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra kuma kũrĩ thirikari mĩhang'o-inĩ ĩno, kũrĩa gwetete kaunti ya Tana River ta gũkorwo arĩ we hutĩtio na njĩra nene nĩ mĩiyũro ĩno. Kwa hiyo tunashukuru wale wote ambao walijitolea, wakiwemo jamii, wakiwemo mashirika tofauti, Coast Guard na ofisi ya OCPD na County Commissioner na pamoja na DCC wa wote tuliweza kushirikiana nao. Ngirivotera Kameme TV, Jitogo Mora, Wagunya.